Thutha wa Mohamed Ali kuhotwo ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM akĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali, rĩu nĩameneirie gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho thutha wa kĩrĩa arauga nĩarathing'ĩrĩria ateti matarendekana nĩ mũingĩ. Tukafanyiwa dhulma, kina mama zetu wakapigwa, wazee wakadhalilishwa, vijana wakapigwa na kura zikaibiwa. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu tutaona kama utalinda yako ama ya ndugu yako. Oho Ali augĩte atĩ aikari a Nyali marĩ na kĩhoto gĩa gwĩthurĩra atongoria arĩa marenda hatarĩ kũgarũrwo nĩ mũndũ o wothe na agakorwo na mwĩhoko wa gũkahotana gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Kwa hivyo tumezuiwa haki zetu na watu wachache wanaojifanya miungu midogo Mombasa. Sisi tunarudi na kauli mbiu ya wakazi wa Mombasa, maana wao ndio wanaofanya maamuzi, wao ndio wanaopiga kura na wao ndio watakaochagua viongozi wanaotaka. Ngucanio ĩno gatagatĩ-inĩ ka Mohamed Ali na gavana wa Mombatha yũkĩte thutha wa gũtuĩka atĩ Ali Hassan Joho nĩwe watabanirie ciĩko cia ngungo nĩguo gũtigĩrĩra Mohamed Ali nĩahotwo gĩthurano-inĩ kĩa wamũrani. Ribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.